Our farmers have continued to get high milk yields. However, due to the excess supply, they are receiving very low prices for their milk. Ino niyo erari ndumiriri ya mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta akiririkana arimi a iria muno makiria gitaro-ini gia gatagati inaria kwa ihinda iraya marariraga ni guthuka gwa thogora wa iria amu maraguragirwo na thogora wa thi. Mahinda maria iria rirari thi makiria ithu atumia turari andu ahinyiririku ni tondu income WITU makiria turirayaga na iria pio tondu turagurwo ni broker ciringi 18. Eno muthi ndumiriri ya president gikindirwo na makiria ni minister wa urimi Peter Munya uria waniriire ati thutha ya KCC yambiriirie kugurira arimi iria na ciringi 33 andu ha 25 iria cirarihagwo hau gabere. Mheshimiwa Rais alituamuru tununue maziwa kwa wakulima na zile fedha tumetengewa, na tumeamuru shirika la maziwa la New KCC lianze hiyo kazi kwa sababu fedha siko, waanze kununua maziwa ambayo wakulima kwa sababu ya mvua mzuri tumepata maziwa mengi. Kwa hivyo tununue hiyo maziwa tuweze kuibandilisha iwe pounder, tuweze kupeleka kwa ile hifadhi ya chakula ya taifa. Mathina ma kugurirwo iria na thogora wa igoto tumite arimi aingi magekora haceke, na kwa muhiano mucina wa Nyoroku makaunti ya Nyandarua ni anogirio ni kuiga ng'ombe cia iria na giciendia kiuge kiria ukumana na hathara iria arataraga kuona na irio cia ng'ombe na cumbi cikoretwo iri murigo munene. Undu wa bei ya irio ongoro ta ndiri mirwathie kugura iguru muno, wathi kugura macumbi maria mahoekagira ng'ombe iria me iguru muno, riu tucikeaga mahuti ma kawaida nyeki na mabebe uguo. Magitariria maugite ati micii mingi ni thararite makiria micii ya arimi anini kumana na thogora muru wa iria. Atuikite frustrated tondu twagicoka migunda-ini nario iria twa produce tukona riu ningi haria turategemeagira guthomitheria ciana citu ningi nayo biashara yo ni yakua. No muthenya wa ira turakena muno turona Uhuru Muigai wa Kenyatta ni atwiciria ithuĩ turi ta andu ethi. Aingi arimi riu moigite mari na mwihoko munene wati thuguri ya iria ni gucokereria na njira iria yuikaine nayo matuko-ini ma hau gabere. Ngiribotera Kameme TV, Thogora wa Wambui.